Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Milimani kaunti ya Nakuru nĩkuo maobitha a ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte marokire kũhithũkia ekũĩrwo 7 marerĩkana nĩ a gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩoĩkaine ta confirm. Ekũĩrwo acio arĩa arũme nĩ 6 na mũtumia ũmwe makorirwo mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa mwene ku borithi maroiga nĩ akuire nayo famĩlĩ yake ĩgĩthiĩ ruraya. Thĩinĩ wa uchunguzi ũrĩa tũreka nĩ atĩ uhalifu nĩ ũkoretwo ina tactics ingĩ nĩ ũndũ manjirie gũthiĩ kũrĩa andũ matangĩcirĩria kana no makorwo magĩikara, tondũ ngĩrora mũciĩ ta ũyũ nĩ wa former or marehemu lawyer. Gũtirĩ mũndũ ũngĩciria kwa lawyer thĩinĩ wa compound yake no gũgĩke maũndũ ta maya, kana andũ no moke kwĩhitha. Bangi itina 2,000 nĩcio ekũĩrwo aya makorirwo mahandĩte mũciĩ-inĩ ũyũ. Ũthuthuria ũrĩa maobitha aya mateithĩrĩirio nĩ ngui cia kũnungĩra na kũhithũkia indo hithe na indo ingĩ manyitĩkanĩte nacio nĩ thimũ 9 na raini cia thimũ cia kira 20 hamwe na njohi. To manyita na bangi ambaye mahandĩte bangi mĩtĩ ta 2,000 ambaye tũgĩthiĩ thĩinĩ wa thoko loko nĩ kĩndũ makĩria ma 100,000 ihana ũguo ihana, no ĩkorwo nĩ yakinya kĩwango kĩngĩ nĩ gĩakorwo mbeca nyingĩ igĩgũkĩra icio. Ekũĩrwo aya nĩ amwe arĩa borithi maroiga makoretwo magĩethana nao nĩ ũndũ wa njũragano marekwo nĩo matabanĩirie itũũra-inĩ rĩngĩ o gũkũ Nakuru. Korirwo twaheo information atĩ kwĩna suspect kana andũ arĩa hihi makoretwo mahucikire na ũhoro wa ũragani kũndũ gĩtagwo Kĩbumbi-inĩ na maikaraga mwena wa Milimani, nĩkuo makoragwo mehithĩte. Andũ aingĩ ona matikaraga gũkũ tondũ mũtumia ta mũthuri ũyũ ũrĩa wĩho ndaikaraga gũkũ one America. Koguo nyũmba nĩ ta yatigĩtwo deserted, no aruti a wĩra maikaraga gũkũ nĩo mena mĩtugo ĩrĩkũ. Koguo no tũteithanĩrĩrie ta ũrĩa tũteithanĩrĩrio mũthĩ na raia matwĩra gũthiaga na mbere gũkũ, na nĩkĩo twĩ haha na nĩ twanyita andũ acio. Mahithũkĩtio rĩrĩ ũgitĩri ũrerĩkana ũrathi ona mbere kũhigũka mwena ũyũ, na rĩu matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ na thitango itiganĩte iria matabanĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.